Ndakugeithia murata na muthikiriria wa Rigarwa mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira Rwiga rwa mana na hani haria tukaga tukomania na kiugo kia Ngai tugatwika mundu kirathimo na uria ungi tukaigwa uria Ngai angenda guturuta na nigetha angikorwo wi down ugakia nondu wa gukumiriria ukagia na kiugo unginyitirira ugithie muthenya wa umuthi ningenete ni undu wa ngwataniro na kunyitana kuria tukoretwo twina kuo Ngai orathie na mbere kumwika wega na thie na mbere kumutuga Ngai angirogocwo wiki no tukore tukiari horo wigie mathangania maita maingi ni uhoyaga no gitikia Ngai ni egwika undu no tondu Ngai ndekaga maundu uria twiciragia kono ririkane topic tu ya last week ati Ngai atutwaraga ikinya kwa ikinya na ndahanyukaga na ndaceragirwo ndiramenya niguo tuonire riu ni ukinyaga handu gathangania ukarigwo mwathani undu uyu no ukahanika na reke ngwire guthangania is to human no ria wagiro ni gukorwo giko gakinya handu thanganie tigakuga riu nie ni ndagwa nie Ngai ndangejokeria mahoya nie gutarie kuhana aca thie mbere ya Ngai ta muthuri ria wathire mbere ya Jesu ni ndwakana gake kari karwaru agikera agikorwo ni ukuhota mwathani honeria kimwira ati korwo ndahota maundu mothe ni metike ni mahotaga kurera witikia akiuga mwathani kioe guthangania gwakwa oya kwaga gwitikia gwakwa undeithie reke ngwire Ngai ni atuteithagia tungithie kuri we genuinely tumwire ithu ni twakinya muico witu tondu Ngai ni okoragwo wikiambiriria gitu riria twakinya muico witu Ngai angirogocwo umuthi ndira turore uria tucemanagia na mathina na moritu thina wa muturire na tugakinya handu tukoria atiriri Ngai ni akarikia wira uyu ndiro mubango-ini wa Ngai maundu no marathie na mbere wega reke ngwire ni ndiramenya ndirariria andu manengerete miturire yao kuri mwathani Jesu na hii ni kuri andu makwiraga wanengera muturire waku kuri mwathani Jesu maundu megukorwo mari cwa megukorwo mega gutari na moritu kana ki no reke ngwire urire muturire wa mukristiano ni ukoragwo na moritu maingi muno ona mathina maingi muno turuaga namo o muthenya na ndi haha go encourage my brother na my sister gwire ati ona mathina mangiuka tikuga Ngai ni agutiganirie tondu presence yake ikoragwo iri o hamwe na ithwe na niho ndenda gukumiriria gwire ati riria maundu marituha ti kuonania ati Ngai ni agutigite kana Ngai no age kuhingia mubango uria akwiriire Ngai ni arikagia kibarua o giothe kiria ambiriirie ndamenya no irugano na niturwaritie riria rutwo merirwo ni Jesu reke tukire mwena uria ungi na makiingira gataru na gukia na kihukanio na kwaja guthukia muno ri Jesu ari toro no mathire makimukiria makimuria kota raiguo ndu ati ni guthira turathira na we no gukomokomete na tokorwo ambirie thabari yaku ya ukristiano kana ya uhonokio na handu ha maundu kwagira makahana tari guthuka mathukite ugakinya handu keuria mwathani wira uyu no ukarikia no gakinya mucio wa matuine maundu no makaiganira no makagacira hari ni ukinyite handu keuria uguo reke ngwire Ngai witu ni mutugi na ni muthingu ni arikagia wira uria wothe ambiriria na ndi haha nigetha ngumiririe ngwire thie na mbere kunyitirira angikorwo ni Ngai wa gwitire angikorwo ni Ngai wa kuhonokirie angikorwo ni Ngai wa kwiriirio undu ucio ndukareke mathangania magie thiini wa ngoro yaku ndugate kioneki kiria wari nakio ni undu wa moritu guka mwandiko matwiraga ati Ngai ageragira kihuhokanio-ini ageragira mathina-ini macio ageragira maundu-ini macio matumaga turwo ni hinya na agatwika wa guteithia ni kuri mandiko mangenagia thini kuria Afilipi wa mbere Afilipi 1 no wa gataratu mandiko mauga atiriri niĩ nĩ njũĩ ũndũ ũyũ nama atĩ Ngai ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wanyu nĩ egũthiĩ na mbere kũũruta na ndekũũtigithĩria ataũrĩkĩtie nginya mũthenya ũrĩa Jesu Kristo agacoka na ndi haha ngũmĩrĩrie angĩkorwo nĩ Ngai wambĩrĩirie wĩra waku nĩ akaũrĩkia tokorwo mũtũrĩre waku nĩ ũkoretwo wĩna mathĩna especially tondũ nĩ ũndũ wa study yaku ukaga kuona wĩra tondu ndũngĩ compromise values ciaku ugakinya handu kinya ukaga kuheo wĩra tondu ndurenda uhoro wa mahaki na maundu ta macio tokorwo nĩwonaga mũtũrĩre ta warituhire nĩ ũndũ wa study yaku ya kũrũgamĩra Ngai reke ngwĩre wetue wambĩrĩirie ũhonokio Jesu niwe wambĩrĩirie ũhonokio niwe wambĩrĩirie thabarĩ ũhonokio niwe wakwahire kĩoneki kĩu ũkoretwo wĩnakĩo na angĩkorwo nĩ gĩkinyĩte handũ gĩkaritũha dada yaku
yaku na ndugu yaku ndugakue ngoro thiĩ na mbere kwĩkĩra hinya ũkĩmenyaga nama atĩ Ngai nĩarĩkagia kĩbarũa kĩrĩa gĩothe ambĩrĩirie. Tũnginya tũmenye ekũruta atĩa, tũnginya tũmenye gũtũgeria bara ĩrĩkũ, angĩkorwo nĩatwĩrire nĩagatũtwara in the promised land, ona ingĩikara mĩaka 40 reke ngwĩre no agatũkinyia, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩarĩkagia kĩbarũa gĩake. Onire tũtigathanganie na tũtikonete na mĩbango mĩũru igũrũ ritũ, tũtikonete atangĩhota. Nĩndĩramenya twegerekania na andũ arĩa angĩ nĩtuonaga ta mareka wega gũtũkĩra, no reke ngwĩre twĩ moko-inĩ ma Ngai. Nĩ Ngai ũtũrĩithagia na kĩrathimo kĩrĩa kĩnene mũno tũngĩamũkĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ gũkorwo tũtikoragwo tũrĩ aika, tũrĩ na mũteithia. Nĩ kũrĩ Ngai ũtũkuĩte, na Ngai ũyũ nĩerutĩire nama atĩ rũgendo rũrĩa ambĩrĩirie hamwe na ithuĩ no akaũrĩkia. Tũkorwo aingĩrire meri nĩgetha ũthiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro, na makũmbĩ nĩmo maya nĩmokĩte, makũmbĩ na kĩhuhũkanio kĩnene, ũkarigwo Mwathani no ngakinya. Ngai ndatwĩrire atĩ thabarĩ itũ nĩ gũkorwo ĩ njega mũno, ndatwĩrire atĩ thabarĩ itũ ĩgũkorwo ĩ nywe, no nĩatwĩrire ona kũngĩũka makũmbĩ na kĩhuhũkanio gatagatĩ-inĩ, we no agatũkinyia na no akarĩkia wĩra ũrĩa ambĩrĩirie. Ndũkorwo nĩ hinya, ndũgate mwĩhoko, keep faith alive. Reke wĩtĩkio waku ũthiĩ na mbere kũrurumũka, na ũmenye atĩ Ngai nĩehĩtĩte atĩ ndagagũtiga atarĩkĩtie wĩra ũrĩa erutĩire kũruta thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ Ngai mwĩhokeku, nĩarĩkagia kĩbarũa gĩake, na we wĩ kĩbarũa kĩa Ngai. Tugaga njogu ndĩremagwo nĩ mũguongo wayo, we wĩ mũguongo wa Ngai, ũritũhe kana ũhũthe, ũgĩe na mathangania kana gũthiĩ mbere ya Ngai mwĩre Mwathani nĩnogire, nĩndĩrarigwo nĩ atĩa, na nĩegũgũteithia. Ngai nĩakahingia muoroto ũrĩa akũhete. Kĩoneki kĩu warĩ nakĩo ndũgagĩteanĩrie, tiga kuga ndigũcoka kũhoya rĩngĩ, tiga kuga ona ndigũcoka kũmũmatha rĩngĩ. Haca, thiĩ na mbere hold on, thiĩ na mbere hold on. Ngai witũ nĩekaga. Nĩnyonete Ngai akĩvisit andũ mateanĩirie kĩoneki na makarigwo kana Ngai no agoka. Ngai nĩokaga when you least expect, na nĩarĩkagia wĩra ũrĩa ambĩrĩria thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ndĩtĩkia kĩu nĩgĩgũkũmĩrĩria na gĩkũhe hinya, na ũthiĩ na mbere kũrurumũkia kĩoneki gĩaku na mwĩhoko ũrĩa wĩnaguo, o ũrĩa Ngai we mwene akũhete. Ngai witũ angĩrogocwo. Nĩndacokia ngatho nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe naniĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Julius Kamau Njoroge, wĩ kĩrathimo. Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa message yaku. Karathi Harũ nĩndakuona na nĩndacokia ngatho. Yes, Patrick Ibũrũ, Ngai akũrathime, nĩndacokia ngatho nĩ message yaku. Gladys, Ngai akũrathime na gwĩke wega, wĩ kĩrathimo. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa kwĩrorera, ona nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnjaka na message yaku. Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke wega. Nĩndacokia ngatho nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri cianyu, ona nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩarĩkagia wĩra ũrĩa wothe ambĩrĩirie. Reke tũhoe hamwe. Nĩtwagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria na kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania Mwathani atĩ nĩũrĩkagia wĩra ũrĩa wambĩrĩirie. Twanakinya handũ maũndũ makaritũha, tũkarigwo kana ũrĩ o hamwe na ithuĩ. Twanakinya handũ njĩra ĩkahana ta ya kundera, gũkagĩa nduma, na tũkarigwo kana Mwathani ũrĩ o hamwe na ithuĩ. Tũkarigwo kana nĩ watũtiganĩirie, tũkarigwo kana wĩna hinya wa kũrĩkia ũrĩa watwĩrĩire. Na ndahoera my brother na my sister arĩa makinyĩte handũ ta hau, magate mwĩhoko, makarigwo Mwathani kana no ũkamonekanĩra, makarigwo Mwathani kana no ũkamarathima. Nĩndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũmahe courage ya gũthiĩ na mbere hold on. Kiugo gĩaku gĩtwĩraga atĩ ũrĩa ũkomĩrĩria kinya ndagĩka ya mũico nĩwe ũkahonoka. Na nĩndahoya atĩ my brother na my sister nĩmegũthiĩ na mbere kũmĩrĩria, nĩmegũthiĩ na mbere kũgĩa hinya, mena muoroto atĩ ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wao nĩakaũrĩkia. Nĩkĩo nĩndamarathima na ndamaneana moko-inĩ maku. Korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wĩ wothe, tũrĩithie na tha ciaku, wega waku no tiguo waku tuonekanĩre, namo maũndũ marĩa mothe tũngĩka Mwathani matuĩke maũhotani. Amũkĩra ngumo na amũkĩra ũgooci thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twĩtĩkia. Amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩndĩmwendete na mũririkane Ngai nĩarĩkagia kĩbarũa gĩake. Ngai ndakoragwo na installed projects. Mũrathimwo nĩ Ngai na mũtindie thayũ. Thengiũ nĩ ũndũ wa kwĩrorera. Asante sana. Thank you.